Thirikari ĩtũmĩte maabitha arĩa mateithagĩrĩria arutwo gũthuura kothi itiganĩte mathukuru-inĩ ma kothi cia moko kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo gũteithia mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mĩeke ya kothi ici mathukuru-inĩ matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha aya marĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kandara, kũrĩa mbeũ njĩthĩ maraheo mweke wa gũthuura cukuru na kothi iria mangĩenda. TVET nĩyo ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno tondũ ĩna kĩndũ ta 80% ya andũ arĩa mararĩkirie last year, othe nĩ andũ ma eligible ma kũingĩra thĩinĩ wa TVET. Mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna agĩtaarĩria atĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo kĩgĩna kĩnene kĩonereirio gĩthomo-inĩ, kĩmwe gĩakĩo gĩkĩguna arĩa marathoma kothi cia moko. Twĩ thirikari nene, national government, through the financial year budget, nĩ tũrongereire mbeca ciria iheanagwo cia HEB cirarĩ 15 billion, we doubled to 30 billion. Ũguo nĩ kuuga twĩna mbeca nyingĩ cia gũthomithia ciana citũ. Mũrutani mũnene gũkũ agĩtaarĩria mũtaratara ũrĩa thirikari ĩigĩte wa kũhe kĩgĩna arutwo arĩa marathoma. Maiyũkie kothi cia moko tondũ wĩna kothi ya moko no ũhote kwĩyandĩka, na nĩ easier tondũ ithiaga for a short time compared na kothi ici cia wabici for 4 years. Kothi cia moko no ũthiĩ for 1 year na ũhote kwĩyandĩka we mwenyewe. Na gũkorwo thirikari ĩrĩ na mũtaratara wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria kothi ici, kuona aingĩ ao nĩo mekũgunĩka na mawĩra tabarĩra ici igĩthiaga na mbere. Na rĩu andũ arĩa megũkorwo makĩendekana no arĩa mena kothi cia moko, mekĩre mĩberethi, mekĩre thitima, make na mahiga. Ũguo mawĩra maya nĩ megũka kũrĩ andũ arĩa aingĩ megũkorwo moete kothi ici cia moko. Ũguo hena bata mũnene mũno wa gũkorwo tũgĩũkĩra tũnyitanĩre na thirikari nĩgetha tũhote kũhingia kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. All right.